Kuraya na gukuhi kaunti-ini ya Kajiado gukoretwo ari ngo ya ureithia wa mahiu kuri njiarwa na njiarwa nyingi, undu uria utwikite mutugo wa o muthenya wa aikari aingi a guku. Wagi wa mbura na ng'aragu, wongerereku wa urugari oro hamwe na gukundera kwa miena ya ureithia iria yumanite na ucenjia wa riera icungiririe ikuo cia mahiu, unyihu wa irio, undu uria utigite family nyingi cia arĩithia itari na wiki. Huku si mahali ya kunyesha kila wakati, lakini tunajaribu kukata nyazi, tunajaribu kuweka masto wakati kama hii, tunaomba ya ng'ombe, nyazi zingine zinahama. Ukiangalia saa hii ng'ombe sio mingi kwa hii area kwa sababu tayari walishahama juu ya kiangazi. Ica ikuhi kaunti ya Kajiado ikoretwo ari imwe gatagati ka iria ihinyĩrĩirio ni wagi wa mbura, undu uria utwarĩire family nyingi kuoha thabarĩ ndaya cia guthama na mahiũ gwetha irio na maĩ. Jaribu kuangalia kama kitambo kulikuwa na lot of struggle kama kuna maji, kwa sababu wamama wanaenda na mgongo, wanaenda wanachukua, wale hawana punda wanabeba na mgongo. Mfugaji anafanya ili aweze kujitumu kimaisha, ili asihame, kwa sababu tumetoka jamii ya wafugaji ambao wanahama wakati ya kiangazi kama sasa, kama vile tulivyoambiwa kule. Mara mingi wanaume hata usahau kuna familia, wanaangalia mifugo, wanahama na mifugo, mama kule nyumbani umebaki na watoto. Riu ndũrĩrĩ ici nĩ cikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari kũrũmbũiya arĩithia a mahiũ arĩa makoragwo mehokeirwo gĩbarũa gĩa kũramata mahiũ ma nyama oro hamwe na iria rĩrĩa rĩkoragwo rĩhoketwo nĩ andũ aingĩ gũkũ na nja wa bũrũri. So what we urge the governments in all the counties or the nations that has come together, please ensure that you protect pastoralism, protect our land, our conservation. Na kũrĩ ũguo, mũingĩ mwena ũyũ nĩ ũrĩtio kũhĩmbĩria tabarĩra na njĩra ingĩ cia imathĩro hatarĩ o kwĩhoka mahiũ kwagĩrithia mĩtũrĩre yao. We have economic activities like sand harvesting, mining in our spaces. How can we be ensured that we also have free, fair, informed consent, so that when projects and programs come into our communities, we are able to be explained better, and also we take time to understand. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.